gũkũ bũrũri-inĩ matarĩ na maratathi. Family ya Top Cohen kwenda mũtongoria wa thitango cia mũingĩ eherio wabici na ihenya ũrĩa gũkũhoteka. Gatho cia mwanya muno makeri oro harĩ ũngĩkorwo wĩroreire ceceni ya Inooro TV gwĩhokana wa TV thayo ona mũtambuko witũ wa thaa ithatũ. Ni njĩtagwo Jabi Wanjaũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia. Tũtwarane hamwe. Nĩngetwo Ken wa kũraya tũkĩrika thĩinĩ wa mũtambuko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩama gĩa KANU nĩkĩrugũrĩtie na gĩgakindĩra Gideon Kapsiele Arap Moi ta mũhũranĩri wakĩo wa gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Akĩamũkĩra irathimo cia amemba a kĩama gĩkĩ, Moi eranĩire atĩ nĩhotorete gũithĩrania kĩbarũa gĩa gũcokia riri wa KANU na kũrutithania wĩra na ciama na atongoria arĩa angĩ mena meciria na mĩrũgamo ta ya kĩama gĩkĩ. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Thutha wa gũikara nja wa ndereti ya kwamũra mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka 20, kĩama gĩa KANU nĩgĩtacũkĩtie makinya ma mbere thabarĩ-inĩ ya thingira wa iregi na kĩranĩro gĩa rita rĩrĩ gĩcogo gĩgũkorwo na mũkũgĩre mwerũ. I want to declare that our half time is over and we are back. The game to do is different. Lazima for ikue different. Ama niaje, volume iko sawa. Ama niongeze. The KANU chairman be and is hereby nominated as the presidential candidate for the KANU, for the Kenya African National Union KANU, in the coming general elections of 2022. Akĩamũkĩra irathimo cia amemba kĩama gĩkĩ nĩguo ambĩrĩria thabarĩ ya kũhũranĩra gĩturwa gĩa president, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU ũrĩa nowe seneta wa Baringo Gideon Kapsiele Arap Moi aumagarĩtio nĩ atongoria ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya One Kenya Alliance arĩa ihinda-inĩ rĩmwe othe manakorwo amemba kĩama gĩkĩ, eranĩire gũtigĩrĩra atĩ kĩama gĩa KANU nĩgĩatambũrũkĩria guoko kwa ũrata na ũnyitanĩri atongoria na ciama iria cina meciria ta makĩo thabarĩ-inĩ ĩno. Thus, in the coming days and weeks, we will unveil our roadmap to a different Kenya. When I will formally launch my presidential candidature as a platform for rapid and inclusive development. We will demonstrate how we will do things radically different. Keeping Kenya together must be and should be the prayer of every Kenyan. Na yule mtu ambaye ana dawa ya kushika na kuweka hii Kenya pamoja ni Mheshimiwa Gideon Moi. Tuko tayari kushikana mikono kwa mkono, tutembee bega kwa bega kama Wakenya na tuweke Wakenya mbele ili Kenya iwe kwanza na sisi tufate. Huyu Gideon, hata kama wengine watakuacha, you know I can't. Na kama wengine watatuacha, na kama wengine wataniacha mimi, najua Gideon hawezi kuniacha. And that is the future of this country. Gideon akoretwo akĩhũthĩrĩrio nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya kĩrĩa kĩroiga atĩ ndarĩ na ũritũ wa ũteti wa kũng'ethanĩra na amwe a arũnake arĩa manĩrĩire matanya ma kũhũranĩra gĩturwa gĩa president, ũndũ ũrĩa nyũrũrĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. Harĩ ona angĩ arĩa maugĩte atĩ bamĩrĩ cia andũ arĩa manatongoria bũrũri na hau kabere ciagĩrĩire kweherera andũ angĩ na ũtongoria mwerũ, ũndũ ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ahanyũkĩte gũteanĩria. Simama imara. Wewe ni wewe. Mtu asiambia wewe ati wewe si
ni dynasty. Mzee Moi alitoka kule kienda huko juu Sacho, ufukara kubwa. Alipewa ng'ombe kupeleka sijui kilomita ngapi kwenda kuuza ng'ombe ile pate karo ya shule. Orege kiama gĩa KANU nĩ kĩrugũrĩtio werũ gĩkamũkĩra rũri rwerũ kumwe marangi merũ na memba makĩina rwĩmbo rwakĩo rwerũ metĩkĩtie atĩ maya nĩ mogarũrũku maiganu kũgucĩrĩria andũ erũ kĩama-inĩ no na makĩria maiguithie andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka atĩ rĩthugunda rĩa kwenda gũcoka thingira-inĩ wa iregi thutha wa mĩaka 20 rita rĩrĩ ti rĩa itherũ. This is to tell you that One Kenya Alliance is going to be bigger, and I have no doubt that is going to form the next government of Kenya, and Gideon Moi atakuwa ndani. So this opinion say aye. Aye. Is there any contrary opinion? No. Now the ayes have it. Harĩ Gideon Moi kwanĩrĩra atĩ nĩ akahũranĩra gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩnene twerekeire nĩ ũndũ ũmwe na kĩrĩa arambĩrĩria nĩ thabarĩ ĩrĩa ya bata makĩria ya kũiguithia andũ atĩ nĩ aiganĩire makĩria arĩa makoretwo makĩmũhũthĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Gikundi kia ambunge a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ndĩkĩranĩire kũnyita mbaru mũtongoria wa ODM Raila Odinga mĩtũ-inĩ yake ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte. Atongoria aya maugĩte magĩte na gĩikaro na Raila marĩ na rũtha rwa president na nĩmetĩkĩtie nĩwe ũrĩ na mũbango mwega wa andũ a Kĩrĩma. Athoni wa Njihia nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa Raila Odinga agĩte nakĩo na gĩkundi kĩa ambunge kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ gatagatĩ ka mĩcemanio mĩingĩ ĩrĩa athiĩte na mbere na gũtabania na atongoria na andũ megatũ kuma gĩcigo gĩkĩ arĩa augĩte mekũmũteithĩrĩria kwambata kĩrĩma. I'm looking for partners, not followers in the mountain, and I'm sure because that partnership we know produce independence of this country. And that partnership will liberate this country. Ndũngĩtwara kĩrĩma kũrĩa andũ marĩa thondekete atĩ no metware kĩrĩma na maroka kĩrĩma kĩu kĩ mĩrũthi kĩrĩma kĩu kĩ mĩkuri mĩingĩ mũno no ngĩaga mũndũ wa gũkũnyita guoko mũndũ ũyũ na mũthĩgi akwambatie kĩrĩma ũkwambata harĩa no harũrũke kana ũgwe kĩrĩma kĩu thĩinĩ. Raila augĩte thabarĩ yake ya kwambata kĩrĩma-inĩ ĩgũkorwo ĩrĩ kĩonereria gĩa bũrũri gwĩkũra thĩna-inĩ ũrĩa ũtũire na Kenya magĩe na ihinda rĩa gũkinyanĩria cioneki iria maithe ma bũrũri ũyũ marĩ nacio. So that we can reach that glory land that was envisioned by the founding fathers of our nation, which has told us that a God-fearing nation where justice is the shield and defender, we live in unity, peace and liberty. Ambunge arĩa macenjanĩtie meciria na Odinga maugĩte nĩ maiganĩire na maũndũ marĩa bangĩire andũ a Kĩrĩma na megũthiĩ na mbere na kũmũhe mwerekera o magĩthikagĩrĩria atongoria angĩ arĩa marenda gĩturwa gĩa president nĩguo makamenya ũrĩa gĩkabũ gĩa kura cia MT.KENYA gĩkagwĩra. We are committed to ensuring good health for our people, that each and every Kenyan, when he or she is sick, has to get proper quality medical attention. We are committed to ensuring that our children get good education. Niĩ nĩngenete mũno nĩ tondũ nĩ atũtarĩria twĩra atĩ nĩ gũkorwo na mĩbango mĩega ya hũrĩte wa biacara ya atumia na ya njamba njĩthĩ ona andũ arĩa marĩ na mawathe. Nĩ tũrenda kũhingũra kĩrĩma gitũ o mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũka gũtũcerera oke atũcerere na atwarĩrie. Tũtirĩ twagĩa na kahinda ga gũmũthikĩrĩria Raila kuma rĩrĩa arutirie kũrũgama gĩtĩ kĩa president. Tũtirĩ twamũthikĩrĩria tondũ tũtirĩ twenda gũthikĩrĩria kũigua ũrĩa akoragwo akĩenda kuga. No rĩu nĩ tũraugithia atĩrĩrĩ tondũ na ithuĩ tũtirĩ na presidential candidate witũ ũrĩa tũrauga nĩwe twĩ nake rĩ kaĩ tũtangĩamba kũmũthikĩrĩria rita rĩrĩ tũigue nĩ maũndũ marĩkũ akoragwo akĩtwendera. We have common objectives in terms of securing the gains for a region that were contained within the BBI, the extra resources, equitable representation, security for our people. Ihinda-inĩ rĩu ambunge aya arĩa manyitaga mbaru president Uhuru Kenyatta
nimeranĩire guthie na mbere na kurumira uiguano gatagatĩ ga President na Raila Odinga nginya ukagĩa na maciaro ma thayũ na ũkũria wa bũrũri ũrĩa mabangĩte magĩũka hamwe. Now from wider parliament in working together on joint parliamentary sittings between Jubilee and ODM as we continue supporting the work of His Excellency the President in Parliament and outside Parliament. Girifotera Inoro TV jitagwo Gathoni Wajihia. Munini wa President William Ruto augĩte no nginyagia mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ agĩe na uge thĩinĩ wa ũteti wa gĩthurano kĩnene ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga hau noho mũgambo wake ũngĩgwĩkĩra. Ruto ũrĩa ũkũhaga mũingĩ na atongoria a kaunti cia Machakos na Kajiado oho nĩ ateteire mũbango wake wa kũrũmbũiya andũ arĩa augaga nĩ a gĩkĩro gĩa thĩ, akiuga acio nĩo mũthingi wa bũrũri. Ruto athiĩte na mbere gwĩka mĩcemanio cikaro-inĩ ciake mwena wa Karen, Nairobi, rita rĩrĩ akiuha kaunti cia Machakos na Kajiado. Ndugu wananchi wa Masaku Mbuyaseo. Ruto akiuga atĩ kwa ihinda iraya andũ arĩa augaga nĩ a kĩrathi gĩa thĩ makoragwo matekũheo itemi rĩao thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri, akiuga rita rĩrĩ no nginya maikare metha-inĩ ya gũtua matua ma kĩũteti. Maamuzi ya Kenya hayatafanywa tena na watu wachache kwa sababu wako na pesa ama ushawishi ama influence. Maamuzi ya Kenya yatafanywa na wote kutoka chini pale. Ordinary citizens are going to determine the future of our nation. Ruto agĩthiĩ na mbere gũtetera mũbango wake wa kũrurumũkia wonjoria wa bũrũri kuma ngathĩ-inĩ ya thĩ, akiuga gwĩka guo nĩ gũgũteithia gũtura mĩeke ya mawĩra, kũngania magoti na kwaga gũkomba. The plan must be about ordinary people and ordinary businesses and ordinary farmers so that we can lift the millions of jobless young people from at the bottom of the pyramid and begin them on the journey to climb up so that no Kenyan is left behind. Kaunti ya Machakos ĩrĩa ĩhakanĩte na Nairobi mwena wa irathĩro ĩrĩ na icigo 8 cia ũmbunge, na ya Kajiado ĩrĩa nayo ĩhakanĩte na Nairobi ĩrĩ na icigo 5 cia ũmbunge, na kũringana na riboti ya Commission ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ ya IEBC ya mwaka wa 2017, kaunti ya Machakos ĩrĩ na aikia a kura 620,254 na Kajiado ĩrĩ na aikia akura 111,193. Hao wengine munaona hata sera wanauza ile yake sasa. We want to replace the very expensive way of supporting our businesses down there and creating entrepreneurship, empowering our people. Na kuna watu badala ya kuenda kuomba kiti wameanza kuomba rais awasaidie kupata kiti. Wewe yako inatembea kama bushfire. Na ndio unaona wenzetu kule, your competitors they are panicked. Kama unaendesha chama na hiyo chama yako unaendesha parliamentary group, inaweza kukua kuendeshwa kwa lugha ya mama. Kama ile neki yako inaweza kuendeshwa kwa lugha ya mama, wewe ni problem kwa Kenya, kwa sababu nyinyi ndio mnachangia ukabila katika taifa letu la Kenya. Kiumia gĩthiru Ruto arĩ na mũcemanio o ta ũyũ na atongoria angĩ a ikamba-inĩ ya kuma kaunti ya Kitui, na o kiumia kĩu nĩ atabanirie icera rĩa kĩũteti KUUHA kaunti ya Makueni. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nayo family ya mwonjoria wa kuma bũrũri wa Netherlands COHEN rĩu ĩrenda mũtongoria wa thitango cia mũingĩ NOORDIN HAJI athengio kuma wabici ĩyo na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka, makiuga HAJI nĩ akoretwo agĩkungĩria wara thitango cia ekũĩrwo arĩa mathitangĩirwo kũraga mũhũri biashara ũcio.
ihoya-inĩ rĩrĩ rĩarĩkĩtio nĩ wakiri wa bamĩrĩ ĩno Danstan Omari orĩtie igongona rĩtĩkĩre kũingĩrĩra bamĩrĩ ya Cohen cira-inĩ ũrĩa mũcirithania Sankale Ole Kantai athitangĩte inspector wa borithi na mũtongoria wa rũhonge rwa ũtuĩria wa ũmaramari. Mwandĩki witũ Julius Karithi wa Mũnene nĩwe wĩna riboti ĩno. Ihoya-inĩ rĩrĩa rĩandĩkirwo kũrĩ tarĩki 29 mweri ũyũ wa kenda na kũneanwo mbere ya igoti, mwarĩ wa nyina na muonjoria Top Cohen Van Straten kũgerera wakiri wa bamĩrĩ Danstan Omari akuruhanĩtie mũtongoria wa thitango cia mũingĩ NOORDIN HAJI na kunĩra ritho kĩhoto na njĩra ya kwaga gũthitanga mũcirithania Sankale Ole Kantai. Van Straten augĩte atigĩtwo kĩhĩngĩca-inĩ gĩa kuona ũtheri wa kĩhoto gĩa cira wa mũrũ wa nyina, akiuga wabici ya HAJI ĩrĩa andũ ĩrutĩte marĩ ta ng'ondu ya igongona ona thengia ya ũira wa mwĩkũĩrwo kũraga mũrũ wa nyina na gũthatia kĩhiko kĩao. The forensic analysis done by the DCI Kinoti's people is the same basis that the DPP has put to charge Sarah Wairimo and Karanja. Why is it that the judge is above the law? Why is it that the judge cannot be charged? Ihoya-inĩ rĩrĩ andũ a nyũmba monanĩtie kwaga kũiganĩra na mawakiri a mwena wa thitango arĩa mahetwo wĩra wa kũrũmanĩrĩra na cira wa Cohen. Van Straten akiuga HAJI nĩ ahũthĩrĩirie makinya ma gũthitanga ekũĩrwo a njũragano cia mũrũ wa nyina na njĩra ya gũcenjia mawakiri a mwena wa thitango, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte cira ũyũ wĩkururie. We are filed to be involved in this matter because we strongly believe as a family the DPP is deeply involved in covering up the investigations that will lead to the arrest of Justice Kantai to be charged. Family no yugĩte nĩ ikĩtio nja ndereti-inĩ ya kwenda gũcokerio ciũria ciĩgiĩ kĩrĩa gĩtũmĩte mũcirithania Sankale ehererio thitango na marũa-inĩ marĩa tũthomete kũrĩ tarĩki 9 mweri wa 6 mwaka ũyũ. HAJI arandĩkĩra kambuni ya watho ya Ibrahim Isaac akĩmĩũria gũkorwo na wetereria mũthuthuria no ũrathi na mbere. Tarĩki ũyũ nake mũtongoria wa rũhonge rwa ũtuĩria George Kinoti aramũkĩra marũa kuma kũrĩ wabici ya DPP kũgerera inspector wa borithi marĩa marathana Sankale ehererio thitango amu gũtirĩ ũira mũiganu wa kũmũthitanga. Ihoya rĩa mwarĩ wa nyina na Cohen oho nĩrĩkĩrĩire nganja itu rĩa mũcirithania Anthony Muruima rĩa mũthenya wa mwambĩrĩrio rĩrĩa rĩarutĩire mũkana wa wabici ya DCI gũikia ngono Sankale thengia ya rũtha rwa mũtongoria wa thitango. So the questions the family is raising, how safe are foreigners who are very few in this country if the law is being applied in a manner that you cannot charge certain people? Kũra gwa Cohen kwanĩrĩirwo mweri wa mũgwanja mwaka wa 2019 na mwĩrĩ wake ũgĩcoka kuona wĩikĩtio irima-inĩ rĩa maĩ megĩko gwake mũciĩ. Mũtumia wake Sarah Wairimo na mũhũri biacara Peter Karanja makĩgwetanio na njũragano yake. Rĩrĩ kĩhĩngĩca gĩa cira wa gĩkuũ kĩa mũraiya wa bũrũri wa Netherlands Top Cohen gĩthiĩte na mbere na kũrigicĩrwo gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi. Kĩũria gĩa gũcirithia kana kwaga gũcirithia mũcirithania Sankale kĩrĩ moko-inĩ ma wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, ũndũ ũrĩa andũ a nyũmba matonekete kũiganĩra naguo. Ngĩribotera Inoro TV kuma igoti-inĩ rĩa Milimani, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna tu raiya 22,000 a kuma bũrũri wa Pakistan maingĩrĩte Kenya, 8,000 ao arĩ o tu maumĩte nja ya mĩhaka ya bũrũri witũ. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari nĩ yambĩrĩirie gũthuthuria kana arĩa matigarĩte gũkũ bũrũri-inĩ megũkũ kũringana na watho. Mũngũrũri ũyũ wambĩrĩirie itũra-inĩ rĩa Mountain View, kaunti-inĩ ya Nairobi, maratathi mao magĩthũrimwo o ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria. Itura ria Mountain View, barabara ya Waiyaki we county ya Nairobi, nyũmba-inĩ Waiyaki Real Gardens, nĩguo mũngũrũrio wa raia 1,250 kuma bũrũri wa Pakistan megũkinyĩtio nĩ maabitha a rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na maũndũ ma kũingĩrana kuma bũrũri wa Kenya thutha wa kũrutũrũrwo mĩkawa ĩtiganĩte mĩena ya Nairobi, Kiambu na Ruiru na muoroto wa gũthuthuria maratathi mao kũmenyeke kana megũkũ bũrũri-inĩ kũringana na watho. I have a hotel in Gara. And there was a raid at about 10 o'clock. About 10 o'clock, 11 o'clock, they were all waken up from their sleep, taken out of their rooms by force and bundled into cars, buses, and brought to
this place over here. Uhoro uyu ukitio riri ruhonge rwa maundu manaja rukajite girimiti ya Kenya na Pakistan ya gwitikiria raia bururi uyu mugeni kuingira Kenya matari na visa ukirikana undu uyu niguo ucungiriirie raia ya kuingiha bururi-ini thutha wa ciuria kwiyumiria cia kiria gitumite matume thabari ya kilomita 4,736 ya mathaa matandatu na ndagika 18 magiuka bururi-ini wa Kenya macoke mathie kilomita ingi 2,756 na mathaa matatu na ndagika 40 magithie Saudi Arabia undu uria nota gucoka thutha kuria maumite handu ha guthie imwe kwa imwe kuma bururi wa Pakistan merekeire Saudi Arabia kuria magirahuthirire mathaa matano na ndagika 35 magitwikania kilomita 2,500 riera-ini. That is a law in Saudi Arabia that one has to quarantine outside their home country, like maybe Dubai or maybe Afghanistan or Bahrain. But they are expensive, and all people are poor and laborers, so they choose this country. They don't bring corona over here. They have been vetted in Pakistan. They've been vetted in transit in Doha, Dubai. So these people are very, very healthy people who are coming into the country. Thutha wa guthurimwo kwa marua mao mothe makumetikiria gukorwo mari bururi-ini othe 1,250 kuonekete gutiri umwe wao unite watho. It is necessary to live in quarantine in a third country. After that we can travel to Saudi Arabia. Kwagirite bio tondu mbeca makiri nacio na ni marakigura indo na ithu tugakiendia. Chapati niko napika mfuko 4 saizi nachezea mabundles. Matatu ciarite raini haha cietereire kumacokia mikaweria makoretwo magiikara riri metereire thiku ciao 14 cia guikara keheri-ini ithire niguo mathie na mbere na thabari yao. Thutha wa ruhonge ruria rurumbuanagia na maundu ma kuingira na kuma bururi wa Kenya kuhitukia ati raia ya kuma bururi wa Pakistan me bururi-ini wa Kenya kuringana na watho riu ni meguthie na mbere na thabari yao ya Saudi Arabia. Niribotera Inoro TV kuma barabara-ini ya Wayakiwe nitagwo Jenga Awaboi. Na ndira kwamba kwihoya oro hanini twabe tuhomuke oro hanini tugicoka turemage maingi tugucokereria